Kwa ihinda iraya gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka arĩithia gũthama mĩena ya Laikipia ya ithũĩro na rũgongo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri na wanangi wa irio cirĩ mĩgũnda. Makiumagaria mahiũ mao, arĩithia makoretwo makĩrĩithia mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mateng'ere magoti-inĩ makĩenda arĩithia ya mahamũrithio. Lucy Wambui nĩ ũmwe wa ene mĩgũnda arĩa mekũrĩte hatĩka-inĩ ĩno, akiuga ona thengia ya gũtĩmĩra magoti-inĩ magĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, arĩithia aya mathiĩte na mbere na gwaka ithũnũ kũrĩa rĩu maikaraga na kũrĩithia mũgũnda-inĩ wake ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 2,000. Nĩ tũikarĩte na ũritũ mũingĩ mũgũnda-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno, na kinya cira ũrĩa wathire igoti-inĩ tondũ nĩ watwarirwo igoti-inĩ nĩ twacindire na ndikiri ĩkĩrutwo, na no twende execution ĩyo ya ndikiri iharakicwo nĩguo eviction yĩkwo tondũ andũ aya nĩ tũthumburanĩte mũno. Aracakaya nĩ gũthũkangirio ngano na mũhĩa wake, akiuga arĩithia megwatagia nĩ nyeki marethera mahiũ mao, na rĩu arenda thirikari ĩmahamũrithie kuona makoretwo marĩ ũgwati kũrĩ bamĩrĩ yake. Nĩ twandĩkithĩtie police station, twĩ na OB numbers atĩ nĩ mendaga gũtũraga, no ithuĩ ũcio ndũtũmakagia, ona kinya security wakwa nĩ oragirwo, no ũndũ wa maũndũ macio wa ngucanio ya kuga nĩ mekũrĩithia gũkũ kĩa hinya na kwenda gwĩtemera mĩgũnda yene kwa hinya. Wakiri wa Ngeci wa Ngarĩ augĩte nĩ kĩeha kuona mũndũ akimwo kĩhoto gĩa gũkenera thigino yake. O mũndũ wothe na right ya ku enjoy property yake, quiet possession. Mũndũ ena right ya ku own property na ku enjoy property ĩyo, na gũtirĩ kiwango kĩrĩa watho ugĩte atĩ ndũngĩkorwo na mũgũnda mũnene. Na thirikari ya Uhuru ĩtũteithĩrĩrie tutikatigicike tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ arĩmi, mũndũ araruta wĩra wa moko make na agacoka agoka agatinio moko macio tondũ irio icio angĩkorwo nĩ cirarĩithio rĩ, na nĩ tũrauga ũhoro wa food security kuma kũ? Angĩkorwo mũrĩmi ũrĩa ũrerutĩra, mũrĩmi ũrĩa mũnini ũrerutĩra na ararĩma rĩ, agoka akarĩithĩrio nĩ mũbuganji rĩ, abuganji acio rĩ, kama matangĩrwo methe mĩgũnda yao ya kũrĩithagia. Oho augĩte nĩ kũrabatara watho wa kũingĩra mũgũnda wene mũgarũ wa watho ũthũrimwo rĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo ũrĩa wanyitĩkana na mahĩtia maya nĩ aheo faini ĩratwarana na mũigana wa mahiũ marĩa manyitwo mũgũnda-inĩ wene. Nĩ maita maingĩ mũno mananyitwo magatwarwo nyahururu, no watho naguo kũrĩithia mũgũnda wa mũndũ, watho ugĩte ũfainwo ciringi 500. Koguo mũndũ arĩ kũrĩithia ng'ombe ciake 2,000 mũgũnda-inĩ arathiĩ nyahururu akarĩha ciringi 500, akauma na agoka akarĩithia rĩngĩ. Watho ũcio ndũkoretwo ũgĩteithia arĩmi a Laikipia County. Eri aya marenda thirikari hanyũkie mũbango wa kweheria arĩithia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na ĩtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ watũngio gĩtangĩko ta gĩkĩ rĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.